Maiyũirwo nĩ matũkũya, aikari a Mbaruku nĩ mathararirio kui barabara-inĩ ya kuma Aikari gũthiĩ Nairobi, kũrĩa mahingire barabara kwa ihinda rĩa mathaa merĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa mũndũrũme ũmwe agũthirwo nĩ rori na gũkua hau hau na rori ĩyo gũcoka gwĩthara. Aikari aya nĩ merĩga kũrũrũngana makĩenda gwĩkĩrĩrwo mĩtũrũ ya kũnyihanyihia thibindi cia ngari, no makauga mekĩrĩirwo mĩtũrũ ĩtaronekana thutha wa kũrũrũngana mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Martha Wangari nĩ mũmbunge wa Gilgil. Niliweka tetesi kwa Kenha na nikaandika mwenyewe barua kama mbunge wa eneo hili tuwekewe bumps. Ile kitu wametuwekea wamepaka rangi. Ukipita hapa na gari unasikia tu drr, drr, inapita tu. Na kama gari yangu haisikii hiyo bump, trailer itasikiaje bump? Basi itasikiaje bump? Kwa hivyo ukiona tukichapwa na tear gas na watu wakilia hapa si bure. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, andũ matanyihĩire 6 nĩo makuĩrĩire haha na njĩra ya kũgũthwo nĩ ngari iria ikoragwo igĩthiĩ na thibindi ya igũrũ makĩria. Tumekuwa tukitetea hii barabara. Tumepeleka malalamiko paka kwa OSPD Gilgil kumwambia mambo ya traffic hapa, lakini hakuna kitu tumetendewa. Tunaambiwa tu ngojeni. Bumps zile tunataka ni zile kama ziko St. Mary's, zinaanza Greenstead, pale Barnabas ukigongwa labda wewe uko na shida sababu gari ina slow down kabisa. Aikari aya makĩranĩra gũkarũrũngana mũthenya wa rũciũ makĩĩkĩrĩra mĩtũrũ ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.